Wona akirĩte ũũ ti kũhatĩrĩrio nĩ cira, amu ona akĩrũgamio mbaũ-inĩ nĩ ekũmenyaga wega ihinda rĩa kuonania ũrũme no rĩrĩkinya na agacora wega ũrĩa egwĩtetera. Na hiyo kitu yote ni ya uongo. Daniel Jojo Mwangi egũkinyĩtio mbere ya igoti na thitango cia gũthugunda ũici gũkũ mũciĩ wa Nairobi, gũkĩrĩkana aikirio ngono hĩndĩ ya mũngũrũrio wa maabithaa a borithi na akĩnyitĩkana na thimbo na kahiũ. Mimi siendi, mimi sina pesa, siendi pahali. Sina pesa na niko na mashida mingi nyumbani. Mimi ni mgonjwa. Thitango ici ona kũhana oro ũguo arauga ti ciama, arĩ kĩo gĩtũmi gĩa kũng'athia gwĩkĩrwo bengo, akiuga nĩ kaba akue no gĩtĩ gĩkĩ ndegũkĩrĩria. Afadhali nikufe, nikufe. Afadhali nikufe. Mimi sikuibia, sikuiba. Igeria rĩa abithaa ũyũ kũmũnyegenyũra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ riuma wĩra wa tũhũ, amu haha hinya wa icoka nĩguo kwaragia, na rĩrĩa mothe maremire agĩrĩrwo mbatũni ng'ima. Siendi pahali. Amuka bwana. Siendi pahali. Na to ngũkwĩrĩte auma na mũcoro wa ũrĩa egwĩtetera. Ona mamũtunya thimbo arauga nĩonete ũrĩa ndũrũme irũaga. Nataka mniue. Nataka mniue. Ũrĩa atekũmenyaga nĩ atĩ nĩ njũkĩ egũthoragia kuma mwatũ, amu thutha ũcio acokire kũhurio tangi mahiũ na igeria rĩake rĩa gũkaya agĩetha ũteithio rĩaringa ihiga. Oi, nisaidieni. Oi, mama nisaidie, kuja msaidie. Kujani mnisaidie. Ona kũhana oro ũguo, Jojo acokire kũrekererio na bail ya ciringi 30,000 mbeca baribari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Tosha, tosha.